Every single den, na ile yote ambayo iko haramu yote imwagwe yote straight, na hakuna discussion, hakuna discussion, hakuna discussion ha? Na biashara hizo zote zifungwe. Nĩguo warĩ watho wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta mweri-inĩ wa 7 mwaka mũthiru, thutha wa Akenya mĩena ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ kũgũmĩrwo nĩ njohi cia ibango. Watho ũcio nĩ warũmĩrĩirwo nĩ haro ya njohi icio matũũra matiganĩte, na gũitwo njohi nĩ yaitirwo. No anene a kambuni imwe iria ciagũmĩirwo nĩ haro ĩyo nĩ ciathire igoti-inĩ kũgarũra watho ũcio, na kiumia gĩthiru mũcirithania wa igoti rĩnene gũkũ Nairobi George Odunga aragarũra watho ũcio. Itua-inĩ rĩake Odunga augire mũtongoria wa bũrũri nĩ agararire gatiba rĩrĩa arutire watho ũcio. Odunga ningĩ araugire ene kambuni iria ciagũmĩirwo matiaheirwo kahinda ga gwĩtĩkanĩra na thirikari kamũiria imwe citunywo marũa. Ningĩ augire atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Joseph Nkaissery ndataũrire watho ũcio ũrĩa kwagĩrĩire. Atongoria matiganĩte nĩ mamenereirie itua rĩu. Matongoretio nĩ gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, atongoria acio maugĩte itua rĩu nĩ rĩgũcokia thutha maumĩrĩra ma haro ya njohi ĩyo. Ũrĩa tũroiga nĩ atĩ andũ aitũ matikũnyua thumu tondũ mũndũ nĩ arathiĩ igoti-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ ona ingĩkũnyita onawe, ona wĩ mũndũ mũgima kana wĩ my brother, ũkĩnyua thumu wĩyũrage, ingĩamba ngũhũre rũhĩ. Wenda gũthiĩ igoti-inĩ uge nĩndĩrakũhũrire rũhĩ uge, no nĩndateithia maica kĩ? Maica maku. Koguo ithuĩ wĩra witũ nĩ kũgitĩra maica ma mwananchi na njohi icio tũroiga na tũkoiga rĩngĩ. President nĩ ekire ũrĩa kwagĩrĩire. Atongoria a kanitha nao nĩ marutĩte mawoni mao makoniĩ itua rĩu. Adhere to what the president said or the ruling that he gave, that we destroy all these things so that we can have a sober society. Akenya matiganĩte nao makanyita atongoria acio mbaru makiuga haro ya njohi yagĩrĩire gũthiĩ na mbere. Njohi citũ nĩgetha kinya andũ mahote kũrutaga mawĩra mao, tondũ amwe marĩ kwanjia njohi kĩroko mathiaga kũgwa na gũkũ mĩtaro-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũruta wĩra rĩngĩ kumania na hau. Njohi ĩno nĩ ĩkũnina mbeũ njĩthĩ. Wa mbere anake anini mokagĩra marorete njohi-inĩ kĩroko, yatuĩkire ta cai na makĩriganĩrwo nĩ mĩciĩ. Na nĩ kuonania rũrĩrĩ nĩ rũgũthira, kũngĩthiĩ na mbere na kũnyuo njohi ĩno rĩ, rũrĩrĩ nĩ rũgũthira. Tigwĩtĩkĩra rĩngĩ na nĩkĩo twerutĩire gũcita, tondũ niĩ ta niĩ nĩ affectĩte family na andũ aingĩ tũtingĩenda gũcoka harĩa tũrarĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ NACADA John Mututho nake arauga itua rĩu rĩarĩ rĩa kũmakania na ti rĩagĩrĩru. Mbere biũ ndambire ngĩmaka mũno. Must admit ndamakire mũno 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 tondũ ndigwĩciria Justice Odunga nĩerĩtwo ũhoro wa ma. Mututho augĩte nĩ megũcoka igoti-inĩ kũgeria kũgarũra itua rĩu. Rĩu acio marĩ kambuni icio 21 ũrĩa tũreka kwambĩrĩria ũmũthĩ rĩu mawakiri marutĩte wĩra mũno. Mututho ningĩ augĩte ihoya-inĩ rĩao nĩ mekwendekithia ona arĩa othe marĩ magũmĩrwo kumana na kũnyua njohi cia ibango marĩhwo nĩ ene kambuni iria cithondekaga njohi citakinyĩtie ikĩro. Mũndũ wothe wakuire akĩrĩo nĩ njohi, njohi icio ciao mareta njohi, rĩu nake nĩ ekũrĩhwo. Thutha wa igoti kwamũra atĩ mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũhũrana na njohi cia ibango gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũgaru na watho, Akenya matiganĩte nĩ meyumĩrĩtie kũmenereria itua rĩu. No na kũrĩ ũguo, rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ruo NACADA rugĩte nĩ rũgũcoka igoti-inĩ o rĩu kũgeria kũgarũra itua rĩu na kuga rũtigwĩtĩkĩra Kenya kũgũmĩrwo nĩ njohi cia ibango. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Wairegi.